Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Catholic KCCB, ikuũ cia kĩriga cia abatĩrĩ erĩ irũmanĩrĩire cimatigĩte na kĩeha na ruo na kĩũria gĩa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie erĩ aya kũragwo. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩkũmithĩtie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũragiritanio na ikuũ ici. Ngwatanĩro ĩno rĩu ĩkĩenda ũthuthuria mbaranginyo wĩkwo gũtuĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie njũragano ici, kũrĩa kũrekwĩrwo Reverend Father James Maina akuire kumana na kũnyamario anyitĩtwo mĩgwate na agekwĩrwo nĩ ahetwo thumu. Kũrĩa nake Reverend Father Alois Bet wa Diocese ya Eldoret arekwĩrwo akwĩrĩire moko-inĩ ma aici a mahiũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte athikabu aya na kĩeha magĩcũrania rũciũ na ũgitĩri wa aruna ao arĩa maratungata kũndũ kũrĩa gwĩ thĩiniĩ. Ngwatanĩro ĩno nĩ yũrĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ na arĩa abatĩrĩ aya maratungataga, o rĩrĩ yugĩte nĩ yetereire riboti nginyanĩru kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri, riboti ĩraheana ũhoro wothe wĩgiĩ ikuũ cia atungatĩri aya erĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.